our chief officers. Uyu ni mucemanio uri urakuruhanitie anyiti itemi ngurani sekta-ini itiganite cia thirikari muoroto-ini wa gukinyia ndumiriri ya bata wa aikari kunyitanira mbara-ini ya kuhurana na njohi njuru. Mari thiini wa njohi. Thikũ igĩrĩ hĩtũku MCAs kaunti-ini ya Nyandarua ni mahĩtũkirie mawatho matiganite ma kũramata wendia wa njohi kaunti-ini ĩno muoroto-ini wa kuhurana na njohi njũragani. MCA wa Reshaũ Fondo Kamau Gathũngũ akiuga matigũcoka na thutha ona thengia wa gũkĩrĩrwo nĩ arĩa makoretwo marĩ biacara-inĩ ĩno. To nĩ itua ndatuire hĩndĩ ndaugire nĩ ngũrũa nayo. Kũrĩ andũ megũkwĩra we ndũgathurwo rĩngĩ warũa na njohi, no na kũrĩ andũ aingĩ managa gũthurwo na ti njohi marũĩte nayo. Gathũngũ aroiga nĩ marĩire mĩtaratara mĩega ya kũnyita guoko mbeũ njĩthĩ arĩa maratigana na ũnyui wa njohi ĩno, mũno makĩria akiuga marĩ na mũbango wa kũmagũrĩra macini itiganĩte cia kũruta mawĩra matiganĩte. Twanina njohi rĩ, arĩa maranyuaga rĩ mangĩteithĩka atĩa? I appreciate the program we mwĩkĩrĩte ya 10 people. Anake acio 10 maranyuaga mangĩnyitana mathiĩ harĩa ndemu-inĩ ya Kĩandege marĩme mĩtĩ, mbegũ mekũgũrĩrwo nĩ CDF, maratathi ma kũhanda mĩtĩ mekũgũrĩrwo nĩ CDF, na mĩtĩ ĩyo yakũra menderie CDF. Arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩirie na kuga kuongerereka kwa arutwo arĩa mararega mathomo nĩ gũcangĩire hanene harĩ kuongerereka kwa yuthi arĩa marahũthĩra njohi, mũtugo ũrĩa meharĩirie kũnina na njĩra ya kũmahinyĩrĩria mathiĩ thukuru cia kothi cia moko. Ikiwa wazazi wataweza kulitilia mkazo jambo hili, bila shaka tutakuwa na watoto ambao wameelimika. Hatutakuwa na vijana ambao kila wakati wanaketi katika mawe makubwa makubwa majabali katika maduka yetu. Atongoria ikundi cia mbeũ njĩthĩ nao nĩ meranĩire wĩheani wao mĩhang'o-inĩ ĩno na kũrĩa morĩtie thirikari hamwe na atongoria matiganĩte matigatiganĩrie mĩhang'o ĩno ya kwarahũra mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ. Tũsapoti gavana witũ na MCAs aitũ tuhũrane na njohi ĩno nginya mũico. Nake ũyũ ararĩkirie form 4 gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo na arerirwo athiĩ agacaria wĩra. Athiũrũrũka maũndũ macio mothe maga na ona andũ arĩa marabatarania nĩ moirwo athiaga harĩa tũcohi-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ rahĩtũkirie watho.